Baby Top. Yes, na nikatwo Chef Gathemba the tea master. Good morning, young girl. Good morning. Good Na morning. niĩ njĩtagwo Stacy Wa digital. wa digital. Wĩtagĩre Gĩkũyũ. Njĩtagwo Wanjikũ. Haya twanjĩrĩrie prepare. Mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ, good morning, na niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Kĩrumba. Yes, na nikatwo Chef Gathemba the tea master. Na niĩ njĩtagwo Wanjikũ wa Kago. Kago nĩ guka. Kago nĩ guka witũ. Na Kĩrumba nĩ guka witũ. Ibrahim no wĩtagwo Kago. Eh, etagwo Kago. Good morning. Good morning. Good to see you. Wĩ mwega. Ndĩ mwega biũ. Nĩ wĩharĩrĩirie Nĩ- Tracy. Ona ndĩramicĩte Tracy. Tracy nĩ tũmũmicĩte. Amen. Biũ. Nĩ okĩrio nĩ mũndũ gwĩtwo senator. Ĩĩ. Nĩ okĩrio nĩ mũirũrĩ wa Komothai. Mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua wa Erimbo. Ĩĩ. Mũigai wa Njoroge hũra thimũ ĩyo gũtigũkwo. Kaba tũtigĩre Bishop Muthee his grace. My Lord Bishop Muthee. Yes. Kana Reverend Mwangi Zakayo ithaa rĩu rĩngĩ. Tracy wĩ tayari? Niĩ ndĩ tayari biũ. Na muthenya wa umuthi nĩ njĩrirwo nĩ theory of letting go. Theory of letting go, the go to be here at exactly 11:30. Nĩ mũraire wega. He will be landing. I tell you. Yeah. The concordance. The concordance. And the turbulence. And the turbulence. I tell you. Yes. Rĩu wakago ũtũbangĩire atĩa? Ndĩmũbangĩire maũndũ mega. Nĩguo Wanjikũ wa Kago. Maũndũ mekũmũguna. Nĩguo. Maũndũ mathaka. I actually love Wanjikũ wa Kago. Ĩĩ. Rĩu nĩ rĩega. Ina give. Rĩhota Yes. kũrĩa. Ĩĩ, Wanjikũ wa Kago nĩ ĩrarĩa. Na rĩeherie guoya. Ĩĩ. Wa Kago. Yes. Nĩ wetereire mũtungatĩri. Nĩ ndĩmwetereire Bishop biũ. mwenyewe nĩ ũmwetereire. Bishop best friend nĩ ndĩmwetereire Nĩ biũ. ũgĩtirie gathemba. Ĩ gathemba. Ah, kwerwo atĩ nĩ ndũkire rũcinĩ tene mũno by the way. Na ndakora Wanjirũ wa Kago toro. Wanjikũ. Wanjikũ wa Kago toro. Kũ. Karumu kangĩ na haha ũũ. Aca aria moconore ngoma. Ndaingĩra ũguo ndahingũra mũrango njiguire amba baba. Aya! Hey! Zima hiyo kitu. No nĩ mũkĩraire wega. Nĩ tũraire wega. Karibuni sana. Thank you very much. Nĩkĩo ũratũma tuganĩre ta tuma hamwe. Ũretwo wa Kago Yong. Wa Kĩrumba Yong. Gathemba Yong. Gathongba Yong. Wa Gĩceha Yong nĩwe ũgũtũinĩire. Karibuni athikĩrĩria Yong. Thank. Thank. Ithuothe twĩ matching home. Very good. Tutanaigua maundu maingi tupulize haso tuhuriririe biashara na tumaundu tutiganite. Turerwo it's a sick nation. Tutirenda kurwara. We are not in a sick nation. Yes, Hello. ii. Hũra star 708 hash. Uthure ithandũkũ rĩtune rĩa ngirini kana rĩa blue. Rĩmwe rĩacio rĩna ngiri igana rĩmwe nginya ngiri magana matano period. Andũ ikũmi mahotane mbeca. Yes. Gathemba Yong. Yeah, niĩ ndairie wega biũ. Karibu. By the way, I set my alarm at exactly 5 a.m. Oh, nice. Ĩĩ. Oh. Ndokĩra gwĩtana na igũrũ ithe ndiakoragwo maũndũ nĩ maragĩrire rĩu. Amen, amen, Ĩĩ. ĩĩ. Na kiugo kĩrĩa Ngai aheire kĩo mũthĩ Yes. nĩ atĩ I will go with you. Amen. Do not be afraid. Yes. I will go with you. Atĩ tiga kũmaka. Ĩĩ. Nĩ niĩ ngũtwarana Nĩ niĩ nawe. ndĩratwarana nawe. Tiga kũmaka. Nĩ niĩ ndĩratwarana Nĩ niĩ nawe. ndĩratwarana nawe. Na njĩra kaũndũ kahũthũ. Ĩĩ. Just trust Yes. and obey. Atĩ njĩtĩkia Ĩĩ. na ũndĩe. Na ũndĩe. Oh, yes. O ũguo tu. Trust and obey. Ndĩhoke. Ĩĩ. Trust me. Ũnjĩhoke. Njĩhoke nĩ niĩ ndĩna mũtũrĩre Ĩĩ, waku. ĩĩ, na Nĩ niĩ ũnjathĩkĩre. ndĩna biathara yaku. Yes. Nĩ niĩ ndĩ barabara-inĩ nawe. Ĩĩ. Nĩ niĩ ndĩ kioski-inĩ gĩkĩ. Yes. Nĩ niĩ ngũkũheithia wĩra. Ũhotarĩ gwa kũroka. Ĩĩ. We wĩ ũrĩrĩ-inĩ. Yes. Nĩ niĩ ngũkũhonia Yes. na ũhe gĩtĩo. Na ũnjathĩkĩre. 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 Na ũnjathĩkĩre. Ĩĩ. I love that. Yes. Amen. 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 Rĩu ndagĩceti aramu yakĩnjũkĩria. Ĩĩ. Ndahoya. We Yes. nawe waceti ũkĩrire thaa cigana? Niĩ ndinaceta. Ndũraceta aramu? Ĩĩ, ndina- Wokĩrio nĩkĩ? Njũkĩrĩrio nĩ Mũciĩ FM thome wa Mũkamba. Atĩ atĩa? Umeshikana. Atĩ? We. No ũcio ũraceti Mũciĩ FM. We. Eh, kaĩ kũrathiĩ atĩa we? Kala ka mũthanga. Ĩĩ. Kangũtabia. Kekũ nĩ kokie. Nĩ ngũthũku. Pio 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 We. pio. Ndũbendete kokie ndĩ. Nä wä cä nä thome wa må kamba we naku kokiendi we nenga chai. Kumesikana. Kaä kå ikaire atia? Å ti kå ru må no. No ä yo nä yo aramu njiguire thenacara. Ä gå thaka rå rä kå? Kwata kawaya kwata iyo ndaigå kä ritho ndaigua endirie nä magä theka kå u rä u ndaigua nä kwä harä ria mena anti a kå u gwitå gä thogoro ndaigua koria, "Who is that artist? Is that Kehenjo?" Akerwo na aiye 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 aiye. Aye å cutigenjo å. Etagwa Mbuvi. Naitwa Mbuvi. Na nä wä cä å å yå nenenzi wonå etawa kenwa malia. Rĩu ndaigua kũu kũhiũhĩte. Å ngä ona gå kä two må tiragä thå kå ma må no kå rä a TikTok. Gũtũrĩtwo kuo. Gũtũrĩtwo kuo kuma vacation. We had traveled out of the country. Rĩu nĩ kũrĩa kũnyua mũkio na kũhorera. Rĩu niĩ ndagĩikũrũka, ndagĩharĩria ndetha gĩkuo kĩega nĩ ũndũ wa gũtĩa maguta, nĩ ũndũ wa bishop, his grace, nĩgetha nani Ngai akandeithia. Na wä må thaka må no, very Thank you, beautiful, very thank you, beautiful. thank you, thank. I love the Thank. It's a very unique dress. Thank, thank, thank. Etagwo Wange Collection. Wange Collections. Ndakora ngarangĩirwo mbazi. Rĩu harĩa menyire ti kwega, ti nyĩmbo atĩ gũkũ thome wa mũkamba ti atĩ nĩ kwenda mũno rĩ, mbazi. Ndoria, "Hey, kuna kitu imeiva." Tũtwaragia gĩthweri. Tuikarĩte in that status, kuna kitu naweza kula juu ya jam, kwĩna mbazi na kahora ga thoguo. Ciĩta wa nzũ. Kahora ga thoguo. Ndagekĩra biribiri ikorobia. We rĩra atĩrĩrĩ. Ndacomoka. Atĩrĩrĩ, ndangĩingĩra TikTok thomo wa mũkamba. I, oh, my cool mom. I hate social media and publicity with all my heart. Å thomo wa mũkamba. Oh, yeah. TikTok ndangĩenda gũthũkũma tap tap share share na etie nginya malions. Kababa thũkũmĩte tene. Kai, kai, niĩ ndirenda kwaria mũno. Inyuĩ na rũnja. Kariko cia Nyandarua, kariko cia Kĩrago. Mwĩ nginya Snapchat mũgĩetha biruta. Ũcio kĩrumba witũ posh, calm, don't shout, no publicity, no social media. Yeah. Ndangĩingĩra nginya TikTok. Eh, atĩ ta ira. Aha. Gũkũ rĩ, Mũciĩ FM, thome wa mũkamba, kĩndũ ta thaa 4:50 kũrarĩ na mũtungatĩri. Kũu. Haya mathikagĩrĩria mũtungatĩri. Ngĩigua rĩu ikĩrĩo. Rĩu nĩ gũkĩigua rĩu magĩka postmortem. Ũguo ndagũtũthikĩrĩria gũkũ ararĩ. Mũciĩ FM, thome wa mũkamba. Thikĩrĩria mũhunjia. Kĩndũ 10:50. Mũhunjia ũrarĩ na very deep sermon. Nĩguo ndĩraigua na kĩhunjio kĩna mũtwe, magũrũ na maniũrũ. Ũguo. We, tapuliza haco. We, kaithirĩre hau thome wa mũkamba. Yahota gũcenjio nĩ ũndũ wa Bishop JJ. Ũmũthĩ. Rĩu ona ndoka ngĩaragĩria matatũ-inĩ ndarigwo atĩrĩrĩ, ai, mahĩtia mekĩtwo nĩ mũndũ wĩ form four rĩ, arĩkia form four Ĩĩ. mwana rĩ. So nĩ ũndũ wa kũrakaria mũndũ na 21 century. Imagine ũyũ nĩ mĩaka igana tũraria ũhoro wa mĩaka ĩrathiĩ o 40. 50. 50. Huh? Ũmũthĩ tũrara ũhoro wa letting go. Na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtiuni thome wa mũkamba Mũciĩ FM joined. Tondũ rĩrĩrĩ, 2024 minus 1973. 70. 51 years. 51 ona hatakĩrĩ mũndũ arĩ mũciare gũkũ. Onake atagĩũkĩte kuo. We, you, excuse, we, puliza haso. Hihinya. Kala ka mũthanga karathĩra mũthenya waku. Atĩ ketawa? Kala ka mũthanga ndinakuorota kala ke mũthanga karĩa Vindia. Azi na kaũra ga thoguo. Ĩĩ. Wende wĩyani. Thi. Ndo wĩyani. Tũthikĩrĩrie countdown cia gathoreki gũkũ Mũciĩ FM. Mũira mũndũ wĩna mũtwe na maniũrũ na magũrũ gũka thaa 5:30. Puliza hazo. Atweterere kwĩgangara. If not, Saimo is my favorite. They are very mature. Matirĩ ũkariko ũcio. Polished. Weh, Thome. excuse you. Puliza chai. Nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ Kala ka muthanga. Kala ka mũthanga. Abandu bosi. Abego. Omundu kwa mundu. It was jokes and content bwana. Ni TBT ya 50 years ago bwana. Mundu ndarakaraga. Ona gũtirĩ mũndũ ũrokora. Eh. Ona tũtiũĩ. Eh. Ithuĩ twĩ haha. Eh. Thome wa Thome wa mũkamba. Mũkamba. Rehe cai. Tũkĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa cai. Rehe wĩra ũrĩa- ruta wĩra ũrĩa ũkũrehire gũkũ. Ahota kũhunjia tũthikĩrĩrie. Ehe. Reke tũnyue cai international. Very good. Moja kwa moja ndani ya chai, chai kwa mkutasari. King wa Netherlands, Kim Willem, Yes. kũheo mũkana. Ngai. Ma nĩ kũkũhe. Kenya is a sick nation. I know who is the disease. But I will not say. Kala ke mũthanga. Kala ke mũthanga. I know who is the disease, who is the virus. But shh. Reke tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa cai. Ehe. Chai kamili. Eh. King wa Netherlands etagwo Kim William Alexander. Yes. Yes. Anatarajiwa kukuja nchini Kenya ikifikia ni March. Cheki maneno. Cheki maneno. Eh. Lakini majangili dosi ukipenda vimoda wamekuingilia kwa mtandao wakatafuta mpaka email ya King Alexander wa Netherlands na kumwandikia email. Zimejaa hivi hata kusoma imekuwa ni shida. Cheki maneno. Yes. Wote wanamwandikia na kumwambia King William Alexander, tafadhali usikuje Kenya. Kwa nini? Ngai. Wanamwambia kwanza kabisa, wewe King Alexander ukikuja Kenya, kwanza kabisa ukipatikana na serikali yetu umeharibu jina. Muono la thirikari ĩno ya Kenya. Kwanza wewe umeharibu jina Worldwide. worldwide. Globally. Yes. Ehe. Kwa nini? Eh. Kwa sababu ya kwanza wanasema usijaribu kukuja Kenya kwa sababu serikali yetu inashika watu ovyo ovyo. Hata sikuwashika kuwaficha. Wanafishwa. Yes. Ehe. Wanafichwa ovyo ovyo, Ehe. alafu wanaandika please usikuje. Ehe. Wanasema serikali yetu ni ya makona, please usikuje. Wanazidi na kuandika kwanza usikuje kwa sababu kuna mbunge mmoja ama ukipenda leader moja anaitwa Farah Maalim alitutusi na mama zetu mbele ya president. Please usikuje. King Alexander, please usijaribu kuonekana na huu msichana anaitwa Kenya, utaharibu jina. Udem anaitwa Kenya, anajulikana na watu wote wa Nduthi. Hararangi home Ni mila ya Yong. anakulanga. Tafadhali jichunge sana usikuje Kenya. Usione na huyu mrembo. Yes. In short maraiga Kenya nĩ cehũra. Marauga marara King Alexander we tigana na muhiki uretwo Kenya. Eh. Maundu maria muhiki uyu ekite etagwo Kenya. Agera Arite Kenya. mbia cia andu. Arĩte nginya cia China. Na etie na nginya macira. Akarĩa nginya cia mũthĩni. Na cia hacũra. Na mama mboga. Na nginya mathire ndarĩhagĩra andũ. Maramũtarĩria mama mboga nĩ ũrĩkũ king? Maramũtara atĩrĩrĩ. The one who cut Yeah, the one maandĩka nginya magekĩra into quotes. Eh. The, Mama Mboga, the one who cuts cabbages. And the boda boda, the one who rides motorcycle. Carrying people. All of them, we call them tũgokĩra tene. Please, King Alexander, don't come. Hey, okay. When you are seen with this girl, Utachoma. You are finished. You will spoil your name. Ai, oye. Yeah. Ngai tũiguĩre tha. And moving on to other stories. Eh. Kenya is a sick nation. Yes. Haya. Yes, kidogo tukiangalia tunaona nchi ya Kenya ni mgonjwa. Hii ni after Christmas festivities. Sasa hiyo ni kwa kwenye headlines. Yes, kwenye headlines za gazeti zinasema Kenya is a sick nation. Kwa nini? Number one, there is no ARVs. Jesus Christ. What are you Hakuna saying? ARVs hata moja. Right? Hakuna HIV test kits. Hakuna BCG vaccines Oh my God. Na condom zimeisha kabisa. Tũcoke tũrore nakuo. Ona marakĩra thirikari atĩrĩrĩ. It's not funny. Ngai- Niĩ mangainjoera mathaka. Thirikari ĩhĩkei nĩ thirikari yatuĩkĩte nĩ ĩrenda gũsupport Los Angeles. Yambe ĩtige gũgĩtũma mũcaada ĩ. Na nĩ ĩrega gũteithia Haiti. Ĩ. Na he mbeca ĩrega kũneana milioni 500 cia Grammy. Na arĩa mamakagia nĩ Haiti. Atĩ ĩtũmĩte borithi Haiti. Gũkũ tũtirĩ na mĩbira. Tũtirenogora. Ona Mwĩnogoro yong. X. Hakuna. Negative. Hau katuĩka atĩrĩrĩ atĩ ĩno nĩ njama ĩthondeketwo nĩ wa mũnyoro. Tondũ ũratũmanire igũrwo ciothe. He, anga kaba akĩrĩ thĩinĩ wa thirikari. Eja, he's become very notorious. Yes, kũratuĩka no Kaba thĩinĩ wa thirikari. Angĩkorwo kuma thĩ nĩ arahitha ciana rĩ. Agacika mũkawa ikarĩa rĩ. Magacirugĩra na mũka rĩ. Macoka macirekereria gwathũka. Magacirekereria cika dance disco rĩ. Ĩrĩ. Na rĩu ningĩ nĩ ahitha nyamũ rĩ. Kũratuĩka no ũratũmanire iragũrwo cio. Nĩ makĩmwethere CPC. Ĩĩ. Itarĩ dio. He's a very terrible and he's idle. Atũmire njeci. Ĩgũre ciothe. Nĩ harĩa ha irabu irabu nĩ gũkoragwo na harĩa kĩoro-inĩ. Na iria cia thirikari cia free. Marekĩra makũnia. Marĩa matahe. Ciĩ mathĩra. Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa agatangatha kĩama rĩ. Irutwo. Acirekererie. Ngai. Ndĩrathĩra irathimo ndĩrathĩra gĩkeno ona rĩa ngĩcemania nao nĩ andũ arĩa ngoro njega. He, nĩ gũkĩhiũhire gũkũ. So tũrakĩra thirikari ĩhĩkange tũtige kũratuĩka rĩu andũ marathimana na maitho thirikari ĩhĩke. But And you know, moving- but you know when it comes to things like the ARVs, eh? Yes, ta imagine. Or kana other, you know even the serious. Yes. Eh? Ta imagine Na igĩthira. vaccines. Ĩ, gũtirĩ na BCG Na vaccine. nĩ twĩrĩga gũkorwo twĩna thĩna nginya wa vaccines cia ciana. Yes. Na ndawa mathibitarĩ-inĩ. It's not funny. Rĩu ona nĩguo andũ marakiuga atĩrĩrĩ basi ĩno ĩraheagwo ng'ombe rĩ njanjo rĩ. Aya marandĩkĩire King wa Netherlands. Ĩrĩ. Maroiga atĩa? Ĩno ĩraheagwo ng'ombe rĩ. Na inyuĩ mũranegera mũtirĩ ng'ombe rĩ. No ĩrũgamĩrĩre kamũira magũrĩte. Ona nĩ mbeca. Mbeca Mbeca icio ciragũraga ya ng'ombe rĩ. Ĩrĩ citige kũgũra. Na ng'ombe ona ti mũno rĩ. Ĩĩ. Eh? Ng'ombe ti mũno tũtingĩrora ng'ombe mũno mbeca icio cia gũtheca ng'ombe rĩ. Ĩrarĩithio nũ? Ĩratuĩrwo nũ? Ũguo no nginya mambe matigane na vaccine ya Let's get ng'ombe. serious. Imagine, matigane na vaccine ya ng'ombe, mbeca icio rĩ ciũke igũre indo ici. God remember our nation. Imagine, we are a sick nation. Tamaka rũciũ nĩ tũkahũra national anthem. Haya, tũgĩthiĩ. And moving on to other stories, story ambazo zinatufikia sasa hivi, ama ukipenda breaking news. Hizi ni breaking news. Wamdonyi Amefikiwa, tuandalie cinema. Ama ukipenda zaidi wa Kikuyu MP wa ma orange. Wa ma orange ametolewa kwa WhatsApp group ya State House. Rĩu hau ũguo wandĩke breaking news ikĩhĩtũka. Nĩkĩ? Yeah. Hey. Ah, hatujapata habari kwa kamili, lakini tutakuwa tukiangalia, but I think ni ma feelings tu, ma feelings, ma feelings. Mtandao unasema ya kwamba Amepeleka tantrums. Yes, alipeleka tantrums. Mtandao unasema ya kwamba kidogo habari ambazo si za kuaminika kabisa zinasema ya kwamba kutoka amwongeleshe natembea, admin aliona hapana, huyu atachoma. Akaleta tantrums kwa WhatsApp group. Yes, akaleta tantrums kwa WhatsApp group. Kidogo anaongeleshwa, wanarudisha vibaya. Hala. Wakamleftisha, ametolewa akitype. Akĩguira mũthenya wakĩo. Nĩ tũrore nakũ rĩu. Nĩ tũrore nakũ, gũtirĩ mũguĩ. Hatujui alikuwa na type nini, but waliona typing, typing, Wamdonyi typing. Lakini labda pia admin amenunuliwa na wa Munyoro. Kuna uwezekano. Lakini kwa sasa hawezi comment, hajui nini inaendelea ndani ya WhatsApp group. Seulize the Don. Kinachobakia ni je, pale parliament atajetiria? Sit back, relax and and enjoy. Watch. Toguo rĩu. Toguo. Toguo. Toguo tũgũkiuga atĩa rĩu?